Tũkũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na thoko ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Eldoret hoho kiro ĩmwe thogora wa wholesale cirendio ciringi 70, thogora wa retail cikendio ciringi 100. Minji kiro cirendio gatagatĩ ga ciringi 120 na ciringi 150. Cucumber thogora wa wholesale kiro ĩkendio ciringi 70, thogora wa retail kiro ĩmwe ĩkendio ciringi 100, nayo cucumber ĩmwe ĩkendio ciringi 20. Thoko-inĩ ya Kagio nyanya kirĩti ĩmwe cirendio ciringi 3500, waru ikũnia rĩmwe rĩkendio ciringi 5500, baketi ĩmwe ĩrendio ciringi 800, gacuku ga kiro 2 gakendio gatagatĩ ga ciringi 140 na ciringi 150, mbembe nyũmũ kiro ĩmwe cikendio ciringi 40, mbembe nyũmũ kiro 90 cikendio ciringi 3600, mboco mũthemba wa irimũ kiro ĩmwe cirendio ciringi 80, narĩo ikũnia rĩa mboco ya wairimũ rĩkendio ciringi 7200. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.